Kaingĩ na kaingĩ ithurano cia wamũrani cia ciama cia kĩũteti ikoragwo inyitĩte itemi inene harĩ mĩeke ya atongoria gũthurwo iturwa-inĩ ngũrani cia ũtongoria, makĩria angĩkorwo kĩama kĩrĩa maramatha tigiti wakĩo nĩkĩo kĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩrĩa atongoria aya maumĩte. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kĩhĩtahĩtano gĩa kũmatha tigiti wa ciama ici gĩkoragwo gĩakĩrĩirie na njĩra nene, atongoria makĩenda kwĩgwatĩra tigiti wa kĩama noguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkahotana gĩthurano-inĩ. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nditimũrano nĩtanyĩtwo kwĩyumĩria hĩndĩ ya ithurano ici rungu rwa kĩama kĩa UDA, makĩria thutha wa namba nene ya atongoria gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ thutha wa gũthikĩrĩria ũrĩa aikia a kura marenda, gũkũ amwe magĩtarĩria guoya wao na kĩama gĩkĩ rĩrĩa angĩ mahinyĩrĩirie mwĩhoko wao na UDA harĩ ũtabania wa ithurano cia wamũrani irĩ na waragania. Nĩ tũgakorwo na nomination ciĩna waragania na nginya niĩ Rigathi wa Gachagua onokorwo ndĩ andũ arĩa manjĩrĩirie kĩama gĩkĩ ndikaheo tigiti wa direct wa kũrũgama. Ndĩ tayari andũ arĩa othe mangĩenda gũtuĩka mũmbunge wa Mathĩra moke kĩama kĩa UDA tũkarangane nao nomination-inĩ. Atongoria amwe arĩa maranyotera iturwa ngũrani nĩ matarĩirie wagagu wao harĩ ithurano iria igatabanio cia kĩama kĩa UDA, makiuga atongoria arĩa athure ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo mehandĩte wega na UDA nĩguo kũhingĩrĩria arĩa marenda kũng'ethanĩra nao kumana na kũgĩa tigiti wa kĩama gĩkĩ, noguo kũmaima mweke mwega wa gũthurwo na gũtungatĩra mũingĩ wao. Mundu ena guoya nĩ wambagĩrĩria kũrĩra kwĩragwo mũremwo nĩ kwina ndaci, mũremwo nĩ ndaci egwatagia ndũĩ nja ĩna mathiga tiguo koguo nĩ ndaci iramarema tondu twaria ũhoro wa Jubilee tondu Jubilee ndarĩ thĩinĩ gatagatĩ kayo ĩ na nĩ twokire andũ nĩ mekire nominations ĩ nĩ ndũĩ gĩatũmire andũ metĩkĩre kũthiĩ nominations cia Jubilee na Jubilee twakĩrĩ gatagatĩ. Twarĩkia gũkarangana na nomination-inĩ ndamahota manyite mbaru, mangĩkahota onani nĩngetĩkĩra ndigathiĩ kĩama kĩngĩ ndĩmanyite mbaru. Itua rĩa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru gũthamĩra kĩama kĩa UDA nĩ rĩmwe rĩa marĩa maritũhĩtie ithabu rĩa ũteti wa kĩama gĩkĩ makĩria kaunti-inĩ ĩno, kuona mũrũgamĩrĩri wa atumia Wangũi Ngĩrĩci ũrĩa ũtũire kĩama-inĩ gĩkĩ arĩ na itanya rĩa gũkang'ethanĩra na Waiguru harĩ gwetha ũgavana wa kaunti ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Ngĩrĩci agĩthingata Waiguru eharĩrie makang'ethanĩra ithurano-inĩ cia wamũrani cia UDA. Ngoka na kĩama kĩrĩkũ mwaka wa 2022? Ngoka na kĩama kĩrĩkũ? Ndĩrenda andũ mathikĩrĩrie nĩ andũ ndĩreka atĩa? Ndĩrathikĩrĩria. Ndoka ũrĩa mũrenda nĩ mũkanjikia nja? Nĩ mũkanjokia gĩtĩ-inĩ? Mũndũ areĩtĩkia na nĩ aramenya kabisa kabisa andũ ma Kĩrĩnyaga menake nĩ oke tumenyane katika king'ang'aniro kinyang'anyiro gĩkĩ kĩa andũ kĩa UDA nĩgetha ithuothe tũgakorwo twĩ barabara ĩmwe. Nĩ acereirwo ithuĩ twanjirie gũthikĩrĩria andũ aitũ kuma mũthenya wa mbere, tũmathikĩrĩirie mĩaka ĩna o mũthenya ũrĩa maratwĩra, na nĩo matwĩrire tũthiĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na tũsupport William Ruto. Kaunti-inĩ iria ingĩ maũndũ mahana o ta ũũ gatagatĩ ga kĩhĩri kĩa atongoria arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra tigiti wa UDA iturwa-inĩ itiganĩte, rĩu kĩbarũa kĩnene gĩgĩtigwo moko-inĩ ma maabitha a kĩama gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ matabania ithurano irĩ na waragania, makĩria nĩguo gwĩthemana na thama ya atongoria arĩa matakaiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano icio cia wamũrani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.